nĩ ceceni ya Inoro TV. Yes, Kamau. Yes, Joroge, good morning. Good morning, sir. Nekwega rucine. Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreona. Niona niĩ ndĩ mwega ndĩ na kaũru. No gũcokeria Ngai ngatho kimia nĩ gĩathira kĩngĩ. Nĩguo. Na nĩ twakinya mweri 14. Ya twacamanĩtie na mũthuri ũngĩ. Arikana he ũndũ wonaga mweri 5. Nĩamũria kaĩ gwathire atĩa? Mweri 15. Mweri 15. Aroiga atĩa? Arajira nĩ kwanyitanire. Haya, na ndakiuge, ndakiura riboti kabere tondu. Okuguo mitaini ya guku kwarĩra nĩ nĩ kunene. Nĩ kunene mucio nĩ munene. Ndiamwĩra tena kamwe nĩtũranagia kaĩ gwathire atĩa. Nĩ gwagĩthire ũguo gwathire. No kũrĩagĩra. Niĩ Njoroge ndũmwe wa andũ matakuaga ngoro na ihenya. Ndũmwe wa andũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ, gwatuka no kũrĩkĩa na gwakĩa no kũrĩtuka. Nĩkĩo rwĩmbo rwa Sir James rũtwĩraga aya ngwenda kuga Samido. Rwa Sir James rũtwĩraga kaba kwĩyũmia. Tutoragio nĩ rĩrĩ nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai nĩcio itũtũirie tũthiĩ na mbere na kwĩyũmia na kũhoya Ngai na kũmũiga mbere maũndũ-inĩ. Others, God is good all the time, and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Na wathi Gĩthũrai 45 kũrĩa ndĩatindire ira rĩ na ndĩramũkirwo wega mũno rĩ ĩta mũthamaki haija kũu Gĩthũrai nayo nĩ stronghold nĩ bedroom ya rucini. Nĩguo wathi kũu kamera Ngai nĩ mwega na ningo macokeria hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ndamugeithia mũno andũ a Gĩthũrai 45 nĩ ndamũrutĩra ngũbia na twĩ hamwe mũno na inyuĩ. Mũranyonirie wendo mũingĩ mũno mũthenya wa ira. Gĩthũrai kwĩ matũra ta Mĩhang'o nĩguo haria waingĩrĩra haria reri rĩ Gĩthũrai eke tu deal na ha roundabout ni ha roundabout Gĩthũrai gĩothe guothe nĩ Gĩthũrai tiga gũcengregate keko nĩ Gĩthũrai. Twĩna mũhari twatũmĩrwo mũhari kuma na oroiga mũndũ mũhari wake ũkinyire mbere biũ rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Karogo waka gwathĩ. Aroiga atĩa mũhari ũmwe na Gĩkũyũ atũtamĩire thimo 20 kamuhari ga ithatũ ĩkoiga gwĩthema ngũĩ kũrehagĩra mũndũ gĩtĩo no kĩrimũ kĩendete o haro. Gwĩthema ngũĩ kũrehagĩra mũndũ gĩtĩo no kĩrimũ kĩendete haro. Mwathani arathime ciugo ciake. Ucio amen. Martin Karogo waka gwathĩ atũtũmĩ kuma Kagwathĩ atwĩra na Kagwathĩ by the njĩra harĩa rĩ mũndũ gwĩtwo Martin Karogo anjĩra thimo 20 kamuhari ga ithatũ Proverbs 20 verse 3 gwĩthema ngũĩ kũrehagĩra mũndũ gĩtĩo ĩndĩ kĩrimũ kĩendete o haro. Nĩ twaigua atĩ kĩndũ tũngĩongerera hau onake na nĩkĩo nyenda kamuhari kau kamwe nĩ karatwarĩria ini kamwe ti gũthoma atĩ tũi kamwe ũgatũra nako karirikanaga na gatonya wega biũ kamwe kaingĩra ngoro-inĩ nĩ gĩkeno kĩnene atĩa andũ a nyũmba ĩmwe gũikara menda-inĩ kaingĩraga ũkaigua no rĩu ũngĩthoma atĩ kĩrĩa yothe na mũndũ enda gũthoma ibuku rĩothe acha kamwe one verse a day one verse a day ndauga kamwe kamuhari rĩu Njoroge rĩ urona tũgĩthiĩ atĩa we urona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa? Bũrũri ũyũ rĩ niĩ ndaũikia maitho na ndaũikĩria maitho rĩ umenye hĩndĩ ya kwagĩa haro nĩguo tũro kĩrimũ nĩ gĩthemaga mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ ethemaga ngũĩ no kĩrimũ kĩendete haro. Haro ndĩrũagwo nĩ andũ arĩa marũaga haro ĩrũagwo tondũ hena andũ maramaugĩrĩria angĩkorwo ithuĩ tũramera nĩ ũreka wega kana ndũkagũagũe rĩ no mekũrũa kama ũngĩthiĩ ũkore tũihĩtwo eraga na gatharia njata hangĩagire andũ erĩ hau mũtingĩrũa hangĩagire andũ maramugĩrĩria hau na andũ maramwĩrorera. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ maũndũ maya mothe makorwo me reflection ya ũrĩa tũhana. Ithuĩ no twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũcangagĩra ngũĩ ici na mwena either kwanja kwĩ andũ angĩ matũraga keyboard Kamau keyboard nona thimũ-inĩ wenda thiaga maandamano no uge aimakuo. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ ndaikia ritho ngathĩti ya The Standard. Yes. Ndakora gĩtwĩra thutha wa maandamano ũrĩa kũrahana. Yes.
riu thaici niguo andu mareka mathabu ni hindi andu marecurania ni hindi andu mareciria igwathire atia ni hindi mundu arathi akaona atiriri muthenya ucio ni afutirwo wira tondu arokire wira kuria arokaga muthenya ucio ndathire gwake ni kwarariirwo muthenya ucio kwa mundu wakuire muthenya ucio gwe indo cia thukangirio muthenya ucio gwe nduka ya mundu ya thuka aftermath. President William Ruto arauga mutongoria wa Azimio aratongoria gengi ire rathie githũkangagia indo guku nĩ turonire indo nyingĩ mũno cia thũkangio indo cia mũingĩ by then ona fareno ya expressway irathũkangirio indo cia milioni 700 na no ithuĩ tũgũthondeka na nĩ racio fareno nĩyo ĩ haha nĩyo nĩrona haha tondũ ndĩngĩgĩikara ũguo no nginya tũmĩthondeke he ciana citũ irahũrirwo na tear gas ciana icio thibitarĩ nĩ irakĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ ateteri aihoto cia mũingĩ nĩ mahũranĩte na ũhoro ũcio mũno. President kanitha nĩ rera president thikĩrĩria kĩrĩro kĩa a Kenya kwaga ũguo gũtikwagira nĩyo nĩ kanitha rĩu ĩroiga families kana endwa na arĩa metainwo na arĩa maragĩkire atĩa families come to terms with death of children, mothers and fathers in protest. Tondu kwina ciana irakuire kwa baba marakuire kwa mami marakuire riu nĩ ndĩ mũndũ aroria haiya koguo kurahana koguo ni kurituhagira riri kama kuria mundu akuaga murigo uyu kuria mundu gukua murigo wa gukwirwo kuria mundu gukua murigo wa gutigwo ni mundu arendete kuria mundu gukua murigo wa mundu wa oro njiri arathi thibitari kuria andu marariha. President aruga ndekugwagwa na ndegutiga kurehe maendeleo eguthi na mbere na agenda yake ya gwaka bururi ya ukuria bururi na ndegwitikiria handshake brothers handshake brothers ne itumoe ni moy handshake brothers ndegwitikiria handshake brothers manyita bururi megwate riu ndetatire gatete ya nation one miario irario haya hindira mundu ehitithio gutika president aigaga egwika atia what mundu anywa muma wake wa kugitira indo mioyo na gatiba ya bururi. Yes. Ruto arauga atiriri I will not allow the handshake brothers to plunge the country into anarchy. I will deal with them firmly. Who are the handshake brothers? Haya no tukumenya haya Azimio chief Raila Odinga araiga Ruto must stop making threats. If he wants to assassinate us, let him do so, but he'll also die one day. Ugone kuga ati aikora Ruto no ginya atike kwihura githuri kana gutwikirira mikana na aikwenda guturaga ni aturage onake no agakua no riu niguo kandu angi a kanitha tuna mundu gitwa Archbishop Timothy Ndambuki araiga we fear that the growing sense of hopelessness will push the country towards instability and possible violence. Kanitha ni acenjia murorore wa maundu aiga atiriri kwina andu ni matire na mwihoko kana andu ni maraigua moritwo ni hinya na kĩndũ gĩkĩ kĩngĩa kũrorwo ri no gikia bũrũri thĩinĩ wa ngũĩ. Haya thikĩrĩria Sheikh Abubakar Bini ni mũtongoria wa dini araiga we should not wait for someone from outside to come and sit with us. We have religious leaders who can spearhead the process. No twaraniria no tikare twaraniria. Haya Archbishop Martin Kevuva we appeal to you to reconsider the proposed mass action program that is likely to worsen the situation for Kenyans. Ati modo to Raila Odinga please reconsider the proposed mass action which is likely to worsen the situation for Kenyans. Ino ni mitongoria ino ni miario ya atongoria adini makirathuria yeri ati tiga kuhuranira githuri we nawe tiga kumiria maandamano tiga kwira andu maimire makaandamane maundu mani mekurehera bururi thina hau kĩonda nĩ ndeto cia Jubilee igoti nĩ rĩrarũgamiria kweherio kwa David Murathe Jeremiah Kioni na Kaguyo wa Gicohi ta atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ rĩambire kũrũgamia ũhoro ũcio thutha wa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti kũruta maandĩko ma gĩthirikari ma kuga Jubilee kwĩna ũcenjia kana kwĩna atongoria angĩ. Igoti nĩ rĩrambire kũrũgamia ũhoro ũcio. President auga tuteme mĩtĩ rĩ ndaugire ithuothe augire warubaga tiguothe ti andũ othe merirwo mikuru riu andũ othe maratema mĩtĩ mathiĩte nginya makaingira mĩtĩ ĩgatuĩka wĩte nginya mĩcacana mĩtĩ mũtithukĩte mĩtĩ nginya kwenda maraga ya broti. President ndaugire ithuothe na niĩ ndaiguire akiuga augire
na gukugwa mwena wa Moro na ni andu aria licensed riu ithuothe ri twina tungo no ikango gatuthi ga power so riu ithuothe twina tunya mutu tugitema miti riu twacoka nako ningi riu ikurugamia rugia biu hau orugano-ini rungindonda ri ngari kana kai kare getagwo baby sagini karutwo maitho ni tatawe na coweri macokire bakenyua canga ukungwira imwe nao twina aini aria ngo amugithi twina Samido na twina Gatutura neguo nimegukoroma ndona haria nimahariria haria mekoinira nimegukana maine akiri horo mwego ucio maine na twari horo wa iheo tugikungwira iheo yes turikungwagira iheo cia aini aitu iheo cia artist aitu na iheo citu ni gukorwo ngeri horo wa andu metagwo CRB kuria mundu ikagio aremwo ni kuriha thire ta kuria Jimmy aremetwo kwiruta tukorwo na Catherine Magua ni wa andu megutwo Metropole CRB okay atwire mundu ikagio atia kuna mundu umaga atia kugwa CRB CRB ni kuga Credit Reference Bureau kuria mundu aremwo ni kuriha mathire aikagio twina Catherine Magua ni eguka agitwire atiriri Njoroge mungiruta atia mathire-ini mwina kata heno doge Nega muno nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä reke nyambe gå thomere mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä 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 a thinacara na rä twa rä akwa nä Njoroge wa Githĩnji. President William Ruto augä te ndegwä tä kä ria må tongoria wa Azimio Raila Odinga kana må ndå o wothe atabanie mä rå rå ngano rä ngä igiå atä mä rå rå ngano ä no yå kä te na mwanangä ko wa indo na mä oyo akiaria hwainä kana ira hwainä arä kaunti-inä ya Tharaka Nithi. President akinyiriria ati ndegwitikiria Odinga ahuthire mbeu njithi gukinyaniria itanya ria kwagagia thirikari. Nake munini wa President Rigathi Gachagua uria marari na Ruto augite ati atongoria a Azimio aria maratongoragia mirurungano iyo na aria maramirugamagirira kimbeca mabatie guikio ngono nao ambunge aria marari na Ruto nao marenda Odinga athitangirwo igeria ria kuharagania wonjoria wa bururi. Anakasirika na mimi sasa, ameharibu, amevunja maduka, amevunja sijui nini, ameweka vijana wakaharibu mali, amezusha mpaka maafa imetokea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka, kuna mtu anazaliwa ili aende afanye maandamano? Kuna mtu anazaliwa ili aende atupe mawe? Nimkalie ngumu awache kuharibu mali na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema, kwa sababu we cannot accept anarchy in the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia our handshake brothers, nyinyi mnatumia pesa mlizoiba kupiganisha Kenya, kununua vijana waharibu mali, walete fujo, walete maafa, kwa sababu hamutaki tuendelee kama Wakenya, mnataka kutuweka mateka wenu. Nataka muniamini, hawa watu acha niseme sana, sio kama tunaelewana. Niwaulize watu wa Mutindo, watu wa Mara, kulipa vijana waharibu mali, walete fujo, wavunje vitu, walete chaos, itapunguza gharama ya maisha kwa njia gani? Kuna vile gharama ya maisha itapanda, itashuka. So hii ni ujinga mtupu, na ndio wanataka kuharibu dunia yetu. Na mimi nataka niwaambie, you never succeeded in the past, you will never succeed now, you will never succeed in the future. Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuiba lazima wakamatwe, wapelekwe katini, wafungwe. Mambo ya kuharibu mali hatujui. Sisi ni watu ya kuchunga mali na kutafuta mali. Na ndio tunasikia mbaya tukiona Peter Munya ametumwa hapa na Raila kuchafua hapa Meru na Tharaka Nithi. Akwende. Na sisi tunasema tutakuwa na mkutano ya viongozi. Ndio tuongee mambo ya huyu Peter Munya, huyu Nderito Mureithi, huyu Kioni na huyu Mwangi wa Iria na Martha Karua. Na tunasema rais wetu hapa katika mlima
hakuna mtu atakubaliwa hapa kuja kuleta fujo na kuharibu mali. We shall not allow maandamano ya Azimio katika Tharaka Nithi. Kama huyu mtu wa siku yote tunaona hata wewe hatukuelewi vizuri. Ama ni namna gani watu wetu wa Tharaka Nithi? Huyu mtu atumbukizwe ndani. Na nikataa kutumbukiza ndani, sisi wenyewe nikamtumbukiza ndani. Munini wa President Rigathi Gachagua ni okiriire amwe atongoria a gicigo kia Mount Kenya igati ni marahuthirwo ni mung'ethaniro guthararia thayo wa gicigo giki ari tauni-ini ya Naibor county-ini ya Laikipia. Gachagua igite atongoria aya nio mararahura ikundi njikirire mukana ni watho iga thirikari ndegwitikiria ikundi icio icoke. Karo Kinyigo Mwaura mwandikiti wa mohoro ari no horo cio makiria. Kurumirira uthukangia wa indo o udumwe na ikuo cia andu matanyihiire 10 hindi ya mururungano wa ngwataniro ya Azimio, munini wa president ni amenereirie ciiko ici oho akiorota atongoria matiganite kuma gicigo kia Mount Kenya akimeko wa kuhuthirwo ni mung'ethaniro guthararia thayo. Those boys who are looting things on Mombasa Road belong to that criminal gang. We are going to hunt them down. Sasa wewe Derito Muriithi, wewe Kioni, wewe Wairia, mnandanganywa na Raila, mnakuja kuchafua amani hapa katika Mlima Kenya. Watu ya Mlima Kenya ni watu ya bidii, ni watu ya biashara, ni wakulima. Hawajui mambo ya kuharibu mali. Watu ya hapa ni watu ya kutafuta mali na kuchunga mali. Kweli ama uongo? Riu munini wa president augite ni gukugia na mucemanio wa naihenya wa atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya gucirira ciiko cia atongoria kuhuthirwo gucogera ngui. I'm going to call a meeting for leaders. We are going to make a decision as a region so that we agree what will happen. But this region, kama mtu nataka kuharibu pahali ingine, not this one. This one, no, it will not happen. Atongoria aria gema maumana munini wa president onao ni mamenereirio thukangia wa indo hindi ya mirurungano. Watu wako na haki ya kuandamana, lakini wasikuje kuiba mali yetu, wasikuje kuharibu mali ya serikali. Hiyo usalama ni lazima tuirudishe. Tuko na uchungu sisi mwingi sana tukiona wakati rais alali, naibu wake alali. Sisi tunafanya kazi masaa zaidi ya 18 kuhakikisha kurundisha mambo katika barabara sawasawa ili Mkenya asaidike. Wengine, the foundation that has been built for the last few months, other people wanataka kuiharibu. Sisi watu ya Laikipia tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua, usiogope na huyo mtu, achana na yeye. Wewe fanya tia wananchi wa Kenya kazi. Ngwataniro ya Azimio yugite no iguthie na mbere gutafania mirurungano eno na kuongerera matuko ya kumitafania. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Nega muno Karo Kinyugo Mwaura. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki augite ati gutire mirurungano igucoka gwitikirio bururi-ini wa Kenya ya kung'athiria thirikari thutha wa uthukangia uria uratafanirio mirurungano-ini ino ni ya Azimio gutiganite. Kindiki augite ati hingo ciothe kana hindi ciothe mirurungano ino ya tafanio irarikirira na ikuo, nguraro na uthukangia wa indo cia thirikari na cia muingi, na nikio honge cia ugitiri cirenda gutigithia mururumo uyu wa uthukangia. Waweru wa Nyambura ni mwandikiti wa mohoro na ari no horo cio makiria. Akihingura mwako mweru wa ceceni ya borithi ya Kiserian na ofisi ya munini wa cifu ya Olosuruti ya kaunti-ini ya Kajiado, Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ayukitie mweke uyu kuga ati thirikari itaurite mirurumo ya mirurungano ya ngwataniro ya Azimio ya kuregana na thirikari ta rurenda rwa uthukangia wa indo cia thirikari na cia muingi, kugerana ngero na kuragana na yagiriire gutigithio oreo. Hatuwezi kukubali nchi yetu isambaratike tukiangalia kwa macho, na ijalishi ni mwanasiasa gani ambaye anahusika. Na ndiposa tumesema kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena, na tutakubali mtu yoyote, na ule anafikiri ni mchezo ajaribu.
Profesa Kindiki anyitirĩire atĩ thirikari nĩrĩkĩtie gũikia ngono makĩria ma andũ 300 amwe ao marĩ atongoria ta mũmbunge wa Mavoko arĩa marakuruhanio na ũici wanangi na ũgerani ngero na thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kuga atĩ igacokereria mũrũrũngano wayo mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Thirikari yugĩte atĩ rita rĩrĩ mĩcoro ya kũng'ethanĩra na arũrũngani nĩ kũrũmarũmio. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari. We are ready. Na tumuogopi mtu yoyote. Hii mzaha na madharau itaisha tu. Ati hakuna vile serikali inaweza fanya sijui. Jana hata walikuwa na bahati walitoka mpaka wakaanza kung'oa barabara. Siku hiyo ingine hata hawatafika pale. Tutanyoroshana nao kabla hata hawajafika pale. Sio kama tunaelewana. Ukiharibu mali mtaonana na Kindiki. Msitulaumu sisi. Kwenda kuharibu mali ya watu, yale ambayo ilifanyika jana, hiyo sio maandamano. Ni madharau, ni wizi ya mali ya watu. Tunakataa mambo ya kuharibifu wa mali na tunakataa mambo ambayo haihusiani na tabia za Kajiado County. Kajiado County inajulikana kwa amani, inajulikana kwa mambo ya makabila zote kuwa pamoja na viongozi kuwa kitu kimoja. Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio gũkĩrĩra maabithaa a borithi ikiuga atĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani, Kindiki nĩateteire maabithaa ake arĩa augĩte atĩ matigũikara thĩ kwĩrorera wanangi ũngĩ ũgĩtabanio na watho ũrĩa amarutĩire nĩ mang'ethanĩre na mĩrũrũngano ĩrĩa yothe ĩkĩrĩirwo mũkana nĩ thirikari. Nataka niseme hivi, maafisa wetu wa usalama, mukae chonjo, mukae gangare na musicheke na wahalifu. Don't joke with criminals. Deal with criminals firmly and without mercy. Lakini vile vile muwe na heshima kwa mwananchi ambaye hana hatia, mwananchi ambaye hafanyi mambo ya vurugu, musimsumbue. Thirikari no yugĩte atĩ atongoria arĩa kũringana na watho yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmagitĩra matonya mĩrũrũngano-inĩ kana manyitĩkane na mahĩtia ma kũmĩbanga na kũmĩteithĩrĩria kinyanĩre mekwehererio maabithaa ao orĩo. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ nĩ ĩharĩirie kũiganania mathabu ma kũgitĩra ihoto cia arũrũngani a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition makĩambĩrĩria ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mĩrũrũngano kiumia twerekeire ũndũ ũmwe na kũgitĩra indo cia mũingĩ ĩkĩgiragĩrĩria nguraro na njũragano ta iria cikoretwo cikĩonekana mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩwega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na nĩ ngwenda tũikirie na tũgĩcokeria tũkũmenya nĩ njega mbũi ũrĩa hathara ĩrĩa imanire na mĩrũrũngano ĩyo yahanĩkire mũthenya wa gatatũ. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, reke twambe tũikirie. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na just kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. 3 4 5 6 7 8 9 faster. Faster. 1 2 3 4 5 6
7, 8, and 9, and 10. Good. Zoea kujitreat. Zoea kampani yako. Jipende. Unaangalia mfuko kuna 200. Unashanga utafanyia nini? Usave ama ujibonde. Saa hizo ni saa 8 kajua kamewaka. Wewe naye ni nani? Unafika kwa Mama Njeri, unaitisha choma yako moja hatari. Unakula unashiba. Alafu Gabriel kana kupiga. Ukishashiba ndio unajua maisha Ulaya. Na kuambia una nice yako yote. Jipende Morio. Dial *811 *281# to get Jipende. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ indo cia ciringi milioni 700 ni ithũkangĩtio barabara-inĩ ya expressway kuma Mlolongo guthie Syokimau kuria arũrũngani marathũkangirie na kuiya kamera waya cuma na indo ingĩ iria ithondekete barabara ĩyo ya kĩrĩu. Kuringana na minister wa Ukui Kipchumba Murkomen, andũ makĩria ya 50 nĩmanyitĩtwo nayo supermarket ya Eastmart rũhonge rwa Kitengela ĩtigĩtwo na hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa nyanake gũtua mĩrango na kuiya mbeca na indo itiganĩte. Legabui mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Marima maya supermarket-inĩ ya Quickmart Mlolongo nĩmo matigarĩte ta kĩonereria kĩa tharĩkĩra ya mahiga maria marauraga tabura itũra-inĩ rĩrĩ. Arũrũngani magĩtitimũrana na maobithaa borithi arĩa marahotomirie mĩbango yao ya kũingĩra gũkũ. No supermarket-inĩ ya Eastmart Kitengela rũgano nĩ ngũrani thutha wa nyanake iretuĩte arũrũngani gũkinyanĩria mĩbango yao ya gũtua mĩrango ya nduka ĩyo na gwĩthara na tũthandũkũ tuothe tũrĩa tũigagwo mbeca andũ marĩha gũkũ angĩao magĩthara na indo. Gatika kahinda ga thayũ tũkĩona mahiga marĩa maikĩtie gũkũ nĩ maingĩthio na nĩ marahotia gũkũra macini ciothe cia mbeca cia haha mbere na indo cia iria cia mbeca cia kwendia na kuria thutha bado kuria indo marakuire. Oici no thũkangia o ta ũyũ no gũcũngĩrĩirio barabara-inĩ ya expressway kuma Mlolongo gũthiĩ Syokimau amu nyanake icio iratuangaga mĩgĩko ĩrĩa gayanĩtie barabara ĩyo magĩtharaga nayo waya mũthemba wa kopa na angĩ magĩtuangaga kamera cia barabara iria ciarema gũtuĩka igatũrwo na mahiga. Kuringana na minister wa Ukui Kipchumba Murkomen, hathara ya ciringi milioni 700 nĩwe icũngĩrĩirio barabara-inĩ ĩno gũkũ akĩheana mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa othe mekũnyitwo kana kũgwetanio na ciĩko icio. I want to tell those characters who were here yesterday today again and see the consequences. The consequences will be dire because the government of Kenya can no longer act as though we are in a pariah or a banana republic because a few people. Augĩte makĩria ma andũ 50 nĩ manyitĩtwo akĩongerera atĩ hathara ĩno ĩkũrĩhwo nĩ a Kenya kũhĩtũkĩra magoti. Ati mtu anatuambia kwamba amepunguza ati gharama ya maisha. Saa hizi tayari mwananchi atalipishwa kwa ile tumepoteza hapa nusu bilioni. Hiyo ni kupunguza gharama ama kuongeza gharama. Oici wa cuma barabara-inĩ ĩno nĩguo cũngĩrĩirie rũhonge rwa hinya wa kũhũthĩka gũtabania mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rũrũ Alex Wachira na kĩama kĩa endia a cuma ngũrũ wa kũbanga njĩra iria mekũhũthĩra gwethana na arĩa maraiyire cuma cia barabara ĩyo ũndũ ũmwe na arĩa mabangĩte gũcigũra. Ministry ya Interior na Ministry ya Roads actually marry on the ground magetha andu aria maranyitirwo on camera tandu kuri amwe maranyitirwo on camera na gutigukinyia thikũ nyingĩ mbere ya manyitikĩtwo ni thirikari. Dealers aria othe guku ni tu profilete na tukaria nao na thimu mundu othe kureherwo cume no ona age na ona edinangie ihurwo mbica tumwo mtandao-inĩ witũ andu a scrap metal niguo tuhote kwaria na borithi niguo andu aya moke manyitwo tondu giki ni giko gĩa thoni muno. Mongereire atĩ andũ erĩ nĩ manyitĩtwo kaunti ya Naikuru magĩetha thoko ya waya cia kambuni ya thitima mũthemba wa kopa na arĩa othe mena indo cia kũiywo kuma barabara-inĩ ĩyo moretio macicokie mbere ya mahobanĩirio.
last year ni mwonire thirikari ikihinga practice ino ya scrap metal tutirenda gukinya hau ugo turakwira kaundu kanini muno mutikagure indo cia iria ciitwo ciri cia thirikari kindu kia mbere mundu atukunyita tukwamba tumudilist kuma listini itu ya scrap metal dealers. Number 2, to advise Scrap Metal Council ikaje license yake. Number 3, aikio ngono na atwaro igotini tutigirire ati ni anyita mukiria guoko kwa sheria. Na riu hatire nganja ciringi milioni 700 hathara iria ironekire muthenya wa ira igukorwo ikirihwo ni a Kenya kuhitukira magoti. Minister Murkomen akiuga he bata aria mararurungana makorwo makimenya maumirira maciko ciao mirurungano-ini. Ngeribotera Inoro TV kuma Syokimau County ya Nairobi, Titagwo Jenga Wambui. Jenga Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na ndĩona mathaa mathiĩte mũno, nĩ tũkamba gũikĩria tũgĩcokeria tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Ndĩona mathaa mathiĩte mũno, koguo we kwandĩkĩte ndũmĩrĩri nĩgũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku o mathaa magĩthiaga na mbere, no harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa wothe ũreka ngakwĩra good morning. Ndĩona thaa ithiĩte, ithĩ ndĩrona kana wona atĩa? Thaa tithiu. Haya, githome message. Who am I to argue? Turacokereria na ngathĩti. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Tweria tafarira ikarago kiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora star 832# kanocerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Aikari Amoro, mubunge wa Nyukuria Kimani KK yaramwitira Molo constituency boda boda oye open day. Motungata hatari marehi ma uthondeki wa nduthi, githomo gia first aid, urigitani wa maitho na marehi ma NHIF ma mwaka mugima na igongona utangitigithia. Oho ni ugakenerera nduthi iria irehuthagira hinya wa thitima. Igongona riri ni rikahumbwo riri ni minister wa ukui Senator Kipchumba Murkomen boda amwe nene biashara cia ukui thiririe umenyereri nitucemanie. Yes, Joroge, twiriera-ine ni maratuona riu. Ni maratuona i. Taharia Billionaires Hotel Ebure. Billionaires Hotel Embu. Inoro Rushine ni lazima kama dawa. Nasema hivyo ni Ibogo Thomas kutoka Embu. Thomas, ngedidwa the area my Billionaires Hotel Korea Ebu na medete Inoro Rushini. Ni mekabi muno ikoragwo ikirite Inoro handu hothe mwekirirwo Inoro mundu the mwekirire Inoro we wikirire mashabiki maku kana mashabiki maitu na aguri aku gatheti tumwe tukimura mura gatheti gakwira thank you very much, we salute you, thank you very much. Good, twajia na gatheti ya Daily Nation na niwe gagarute karamu gakwa. Meticulously. Oh yes. Soka nikwenda karamu ni muthega ni kwenda tondu the only reason ndetikira ni tondu ukaigite hamwe na kau gaku. Otherwise ukaruta na guku ni ngurigwo why are you nikirathi tukania turamu why are you hey. Good. Nona Pastor Annual Lawrence ajira ni akena ni wega uguo Pastor Annual Lawrence riu karamu gaka geti yari kwandika okurura hari okuga haya ruta tugia na ceasefire
ceasefire ni kuhoria mwaki. Horia imwaki horera. No twambe turore atongoria kana protagonists. Ndina President William Ruto no president wa bururi uyu arauga atiriri, I will not allow the handshake brothers to plunge the country into anarchy. I will deal with them firmly. Ndigwetekera na ndigwetekeria ario nyineri ara mageithanirie ngithi cia handshake na nimo kimoe ni amageithanirie mathukie bururi uyu kana mathinikie maikie bururi uyu ngahi haine na unine wa watho. Nie ndeta president riu ni William Ruto tini ndituikite andu acio eri ni mekunyona na kera ilo dinga akauga atiriri, Ruto must stop making threats. If he wants to assassinate us, let him do so, but he'll also die one day. Ndiataura miario ya Raila ile Njoroge athoma na Githungu na Raila etaga Ruto ndamwitaga president. Koguo ni miario ya Raila ndirataura Ruto no nginya utige gutwenderia guoya tiga utuhemekana Ruto akorenda guturaga ri turage Ruto onawe muthenya umwe ri no gakua na ni miario yao ya Raila Odinga ni tuthie kwi mutungatiri ni thiko ici Njoroge ndenda kanitha muno. Haya Archbishop gwitwo Timothy Ndambukire arauga atiriri, we fear that the growing sense of hopelessness will push the country towards instability and possible violence. Twina guoya munene muno ta kanitha tondu andu ni matete mwihoko na kiundu kiu no kuneneha kana kwihirira kirehirira na uguo kirehirira ri kia guthinekania ona ngotha kiugo guthinekania kia guthinekania bururi uyu witu ngahi haine na wagagu. Haya hena Sheikh Abubakar Bini arugate Bini, we should not wait for someone from outside to come and sit with us. We have religious leaders who can spearhead this process. Tutiagirirwo wikara thi turuthiriirie mumi na njira tweterere mundu gita Kofi Annan oke ati atuteithie aikare thi na ithui atuiguithanie na Kofi Annan ni ahurukire by the way ni akurire iri mundu ungi ukarwa ikare ithenya riri ikare. Bururi uyu wina atongoria a dini aria mangihota gutongoria miario ya uiguano gatagati ka andu aria mang'ethanĩire. Archbishop Martin Kivuva, we appeal to you to reconsider the proposed mass action program that is likely to worsen the situation for Kenyans. Ni turamuthaitha mwiciria keri uhoro wa mubango ria mwinaguo maandamano maria mangithukia muikarire tiari muthuku wa a Kenya. Riu gukire na pressure kana ni kurario ni kurorio atiriri haro ne guthie ginyari tuguthio ginyari tugwika o ginyari miene eroranio mieneno yeri niri igecurani uhoro wa bururi uyu handshake brothers ni Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta. Tathie page 4 na 5 tondu Ruto na igwe echo deal now family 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 deal with them family. No na aftermath tarora the cost of Azimio demos rora farafareno ona ndirarikia kuriho farafareno irathukangirio indo cia milioni 700 icio ni mbeca milioni 700 gwe haya andu ahuri biacara maraiga mbeca iria irorire muthenya wa iyo wa Wednesday ni 1.2 billion 3 billion actually 3 billion na mundu gwitwo senator wa Nairobi Edwin Sifuna ira ne araugire atiriri bado riu mekwaria maendeleo maandamano ti maendeleo tondu hena mwena wa maendeleo na maandamano andu maandamano maroiga kiumia giki kingi kurikagwo maandamano matuku atatu muthenya wa mwambiririo wa keri na wa gatatu ngidacho ni ndegwe tamasija marikaga every Wednesday ruto no gwetera ithu twi ha twi inform educate and entertain indo ni ciathukagio muno riu ni ku inform andu indo cia mbeca nyingi mikawa matuka iganda gari kurana hadhara Njoroge tahana hadhara na utire mundu tarakaya
na indo cia muingĩ nĩ ciathũkangio, indo cia andũ kĩũmbe nĩ ciathũkangio, andũ nĩ makua, andũ nĩ magagio, andũ nĩ magathayo, mũndũ watwaraga mũndũ wao dialysis ndanamũtwara nĩ ũndũ wa kĩagago kĩrĩa gĩkuo, andũ aingĩ marakanjire nginya appointment cia thibitarĩ. Reke ngwĩre the things that change nyingĩ mũno. Na ũngĩrora page ĩno ĩngĩ 5 nĩ tũronio ũrĩa Murkomen minister wa ũkui nĩ aratwĩrire atĩ mangĩka ithabu rĩao rĩa naihenya barabara ĩno ĩguo ĩrathũkirio expressway nĩ athũkirio na gĩkĩro gĩa kĩndũ ciringi mirioni 700 700 million. Barabara ĩyo tondũ nĩ ũthome wa bũrũri ũyũ umĩte kũrĩa JKIA ndĩngĩikara ũguo ĩrĩ no nginya ĩthondekwo na ĩgũthondekwo na mbeca citũ iria tũrengagwo igoti no nginya cokio rĩa rarĩ nĩ ciringi mirioni 700 irorire ũguo. Kũrĩa tukire rairo indo nginya kamera, nona kamera iria ikoragwo kũu bara ĩyo waya cia kopa cia thitima nĩguo ciĩ goro aracokera iyo cuma mũndũ athiaga kahĩtũka na gĩcunguruma nĩgetha ciagacokerie ta gĩtacuma ngũrũ. No kai ũrĩa ndona thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbica cia CCTV, mbica cia video, mbica iria ciĩ mitandao-inĩ kama wata kuigua mũndũ agĩrĩtwo gwake mũciĩ tondũ ũthiũ waku rĩ ndwakĩoneka atĩ we nĩwe wathũkagia kĩna rĩu menye ndũgũthitangĩrwo kwa ndamana ũgũthitangĩrwo thũkagia indo cia mũingĩ na ndĩgirwo nĩyo economic sabotage. Inform and educate and entertain. So nĩguo wĩra witũ. Tathiĩ page 6 nĩ atongoria a ndini. Atongoria matiganĩte a ndini hena Christians, Muslims na Hindus. Ũhĩndũ thoma dini yao ĩtagwo atĩa? Oyo Hindu. O Hindu. Hinduism. Othe nĩ maraumirira ira marera president na marera Raila gũwagũwai. Tigai gũkanĩrĩra, tigai kwĩhũra gĩthũri, tigai kwĩng'ania. Inyuothe rĩ mũrĩ a bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ nĩ wa bata makĩria njorogere kengwĩra na Kenya ndĩgũthira rĩu no nĩ marerwo nĩ akanitha nĩ ndini gũwagũwai. No, President vows to deal decisively with his predecessors and Mr. Odinga. Kugora deal na dueli. His predecessor na predecessor wake ni Uhuru Muigai wa Kenyatta and Mr. Odinga. While Azimio says that wave of protests start Wednesday. Tadama haure hadikito no akururira. President vows kwehita to deal kung'ethanira decisively hatari kuhitithia with his predecessor na mũndũ ũrĩa warĩ mbere wake na nĩ mũndũ warĩ mbere yake nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta no president wa kana wa bũrũri and Mr. Odinga ke abekinyi hau president vows to deal decisively with his predecessor and Mr. Odinga. Koguo president ara deal na ndweli aragire ko deal na ndweli atekuhinga ategufucia decisively ni kuhi ni ndo mukunyona ni mukujiteki inywe mukuguda na mujathimure Raila na horo wa president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga meko mukuda mamwathimure. While Azimio says na Raila Odinga akauga atia that wave of protests starts Wednesday. Mururumo wa gatatu wa maandamano mara majirie mweri wa mugwanja magicokerwo muthenya wa gatatu kiumia giki ni magaikira itena ria gatatu muthenya wa gatatu kiumia giukite ni Kenya ria yakwa ndahuragirwo kana nĩ rĩa itu mwahunyerera na minister na tuthi haruka kona-inĩ minister wa ugitiri wa thĩinĩ talks tough on demonstrations araigire gũtirĩ hĩndĩ gwĩtĩkĩrio maandamano mangĩ talks tough na araigire atirĩrĩ minister Kindiki talks tough. Yes, talking tough does not mean shouting. Kama mũndũ arĩa matashautaga rĩ nĩ maiguagwo mũno ungenda ndukaiguo ri ta komando ungenda kuona nyinyi mtafanya tamera atiriri ndauga atiriri kama hii mzaha itaisha hii mzaha the more you lower the voice the more authoritative it becomes. Tema gida hau
ona ikenda kwariria ciana ciaku kana mutumia kana andu aku, the more you want to pass the message, the more you lower the voice. Riu araigire atiriri, and he was talking tough, ndamuthikiriria haha akiaria, hii mzaha itaisha. Ati wanasema hakuna serikali, tutaona. Kioke giacoka iga tondu ndathikire rugano na nini kindu ingitio ni thirikari neane. This is something that is attributable. Attributable ni kuga atiriri kihaha. No kwira Brenda ni twikirire hari woiga. Aiga hao watu hawatafika huko. Tutaanza kunyoroshana na wao mahali wanaanzia. Na dawa shout. Kahora. Kama ginya. Tabia page 8. Tabia page 8. Mugomoshi orari kuari. Urathe ukirie ginya kuria kundu gwitwo port ya Mombasa. Tondu port ya Mombasa ri ni kiriaga container magana ngirinya muthenya. No igwa gutia hotire kurutika wira. Ici ngena ciatire gukuo na nigukuagwo imwe ngiri imwe na magana matatu ciambataga na reri ciambatire. Unaona ore mathina mathiete. Haya. Na ririkane nginya ruwe ni marori maria makuaga maturera. Na murata itetagwo Bugwai. Bugwai uko muona. Bugwai ndabona. Trackers say they will continue with the strike until their grievances are addressed by the government. No mararehe thina ni magomete. Acio magomete ni ndu wa maundu mangi matire maandamano-ini. Acio ni maundu mao makugoma makwiga mirothe. Na nimo maya marori maorona mapakitwo ma transport hari handetwo maungu. Ni maundu mariko macio matuma andu acio magome. Marauga atiriri andu a marori ni kwenda marona gata biacara no ya gukua mirigo eno na mugithi tara matunya wira uguo reri eherio. They are protesting the already suspended directive that drivers undergo retesting. No marandegana ni ndo akaundu kau bado. Okay. Na it's already suspended. Uno no kakirigwa tiri muragoma kindu kieheretio. Ndogoria. Haya. Twende pole pole tukiendanga. Tuthie page 10. Page 10 ile. Ici nio cio wega biu. Ici nio ciruire tondu nona ni mwari na mundu gwitwo Karini Kega. Na Karini Kega. Ona no tuone bicha page 1. O tabe coke page 1. Coke page 1. Hari akienda tondu ni ho ici ndeto ikuheanwo. Yes. Na ni ndeto ngurumirira muno. Cia ngucanio ya utongoria kuria kiama-ini kia Jubilee. Mheshimiwa Karini Kega ni arari haha aikire hau ikaire na akiuga o nio atongoria a Jubilee mena Mheshimiwa Wanjiru Wachega niguo tondu registrar wa ciama cia kiuteti ne ugire uguo na kurekirwo thiini wa ngatheti ya thirikari. Mwena uria ungi uragucania wa Jubilee uraguthuka igoti-ini na igoti-ini ne rirauga niriamba kurugamia kweherio kwa Jeremiah Kioni Mheshimiwa David Murathe Mheshimiwa na Kagwe wa Gicohi ta atongoria a Jubilee. Jaji uretwo Asenath Ongeri no rabire kurugamia notithi iyo rarutitwo ni mwandikithia wa ciama cia kiuteti Anderito akira muingi ati kwa Jubilee ne kwagia na ugaruruku na kuringana na thirikari atongoria aria magiyoko magitongoria kiama kia Jubilee ni Karini Kega na andu angi no riu murengo wa Kioni ni rathire igoti-ini no raheo marua makomba kurugamia itua riu ginya tukirwo ni atia gugethie bicio mwiroreri murona hau ni ya Jeremiah Kioni President Uhuru Kenyatta na President wa kana na Vice Chair David Murathe. Mundu ucio rona gatagati-ini ka President Uhuru na Mheshimiwa Murathe ri tuweta Pauline niwe ucio eto Pauline Njoroge niwe ucio na ni aheirwo wira ku hindio kwari na eno yetagwo National Delegates Conference akanya aheirwo wira kiama kinu kia Jubilee no mwe wa atongoria kiama-ini riu ri ndeto iri gukinya hau ri niho maitu anjiraga atiriri nicio burane mweri uri njari ni wiroragirwo tuma page 10 dukuma page 10 ri ndongoria tuthie page 22 ndongoria tuthie page 20 no ajihoka gutongoria ndakwihokera rugendo thengio na ndugaturingithie marima ndingiringithia ni ndwarithagia wega tuthie kahora ire page 22 Njoroge ri na ni tuguikaranga hori hena story igire tondu tuguthie Nyandarua
na tuthie Murang'a turathoma emwe no nginya tuthie nginya Murang'a ndeto cia Nyandarua turamba guciendeka komi Nyandarua gatheti full page page nene muno page 22 ya gatheti ya Daily Nation niguo governor Kiarie badilisha akiheana mori tondu no ni mori Njoroge ni heifa gito kiheifa Fresian eno yachiere karuta kilo kuma 30 sheri ya rosi ya heo murimi tutekwirwo ritwareke kuria kurita ndonyo njeru kina ngofu thegio governor badilisha governor ina muoroto munene muno wa gukuria iria kuria Nyandarua nigetha tuthukume mbeca Njoroge andu mamenyeke no ria mekaga mundu rathukumaga ngiri Nyandarua na iria guthukuma igiri ni twahota guthukuma mwaka muthiru 1.2 billion no toguo waiga mwaka oroka tugathukuma 2.4 billion kudabo ango kile rathukuma kihurwo maita maya nikio kia governor badilisha governor badilisha gukinyeria riu ni aheanite makiria ma ng'ombe 500 cia ukamwo ng'ombe 500 magana mau makiria mechie ng'ombe mitika kama itondo neretwa atiriri high yielding dairy cows high yielding ni ta ng'ombe iria cikoragwo na G haria barabara kuma Ruiru guthi Githunguri haria elite nditiriko na njoka Githunguri dairies ni ng'ombe urakama ugakama ukanoga na ndira tiga kuruta iria tuhetwo ni governor ng'ombe cigana high yielding 5 kina ngofu 500 kuria Shamata gwa Katari aye gwa Katawa Njohi ni Ndaragwa ri na ndonyo njeru kina ngofu ri ng'ombe ihanitwo ku nyingi muno 500 ni gatheti eroiga governor Kiarie badilisha na noe Moses no igwa badilisha ni kubadilisha ni gucenjia no rikana ngekuria kiurio ngenda gutongoria ngenda gwika ate no nginya weke kaundu ka gucenjia ma yes no nginya no niguo utongoria wa utongoria ni gucenjia uturo wa andu yes utongoria ni maundu tamaya Njoroge governor auga atiriri na tukumugathiriria ni undu mwaga ni ndiugaga nia arathie kihingagia maundu maria erire mwingi wa Nyandarua na nerire andu a Nyandarua ne gu support sector no ya urimi wa ng'ombe cia iria nigetha riri tondu twina baigire Kenya na bemwe tutiritwo nia ni tuwi no to gatheti digete na bemwe iria gutingibishana ni githunguri no hatakiritwa githunguri turutaga iria githunguri turutaga iria hakuhe ni ya bũrũri wa Kenya koguo iria ri murakinya rino ni muroka ithuĩ guku twathire tene no hatiritwo githunguri no na bemwe Nyandarua is number 2 is the second best dairy producing county in Kenya onogege a distant second Njoroge tia gwikate haya no igo tena baichi igere haya ni tuthi tukehagwo riri breed njega mbegu njega ng'ombe citu ni ko mbegu njega yes high yielding breeds nigetha mitika yothe ku ni kwehera bururi ucio nduri koragwo ng'ombe tarakinya kilo 10 tugutieheria ciothe mutiguru na ng'ombe iria high yielding ona kaba ng'ombe mwe handu ha 10 iraruta kilo 3 cari no teithio kaba mwe haya he kindu kingi turaheo mburi cia iria ndo arikana bishop thagana ni arari haha na arachire wega muno horo wari na aranjira na ngo muhurira he namba cia mwanake ucio uguragira andu iria ria mburi na iria ria mburi riendagio lita ciringi 140 kuona rina raithi gwitu ni meri Kiambu ni meri yani okay haya ni sawa haya tiate gwito turedio no niguo bishop thagana anjirire 140 na mutigathake ni iria ria mburi ngoda ukwira atiriri rina goro nginya gukira uguo no riume goro gukira uguo mburi ri ni turaheo ni governor high pedigree di nani no nyende horo wa iria wa mburi cia iria tekerera muno ndu ucio no ndiwende ucio ni undona ni guthikiriria ta he nginya namba ya mwanake ucio menye mburi bishop thagana ndaheire thomithio horo ucio wa iria ria mburi ngumuhurira ndumire haya ni waigua tuhetwo mburi micii magana mau matandatu vulnerable families na mahetwo family ile hinyirire kimuhukori mundu hinyirire family kimuhukori akayo iria mburi tondu yuma kilo 2 nyonaga nindi cionaga ni njikite research ya cirukira ndirabatara no guthie ground nyone mburi yuma kilo 2 na hwaini kilo 2 niguo twara kwa jika rungo teka mathabu mburi ngiuma kilo 2 ri rucini kuhe 280
wende na hwaini 280 kauri gaburi kamwe cio nĩ 560 na mbũri ĩno ndĩrakwĩra ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩaga ĩno na ndĩranidi maũndũ maingĩ mbũri 5 cirĩaga irio cia ng'ombe ĩmwe ini kĩhĩ kĩmwe gĩkĩiganĩte mbũri icio. Koguo rĩ mbũri angĩkorwo nĩ irakwe cioka kĩ 560 tweherie cia ndagĩtarĩ Kamau ndagĩtarĩ Kamau ala no arĩũka veterinary no arĩũka no arĩhĩtũkĩra. Koguo tuge mbũri no kũhe 400 mũthenya ithiguo ũngĩkorwo na mbũri 5 rĩ cio nĩ 2,000 we ni sawa ĩndũ yandĩkĩte na ici tirabatara ati ugire umire handu itingĩgirio thio hande waru iria ũranjirie ningĩ mũrahanda cio ni KFC tiga na waru kama tũrĩithie mbũri kacia kwitana gũtwara njoroge nĩ ndĩgwĩte wĩna 10 acres iu nĩ ngĩhanda waru rĩ ikũnia rĩendagio ngiri 8 rĩu nĩ ndeciria gĩtũra cie ngiri 8 rĩa ndiri 2 atĩrĩrĩ tiga na ũhoro ũcio nona iria rĩa mbũri na rĩna mbia na nĩ rĩrendwo mũno it's a game changer na njiguaga nĩ rĩhonagia mĩrimũ akiona thibitarĩ rĩ mũndũ nĩ athagĩrwo iria rĩa mbũri. MCA wa Shamatana nĩ ngũmwetha etagwo Gĩtaũ Njamba. Gĩtaũ Njamba aroiga atĩrĩrĩ thengia ya kũhe andũ ng'ori ici rĩ no marathi makĩheaga andũ mbũri icio ciaria pedigree dairy goats. Njoroge handũ ũrona mbeca rĩ hatihana handũ ũtarona nĩguo kana tiguo ũngĩhota gũkorwo na mbũri ici rĩ na mbũri cioaga space kanini mbũri ona ndũranidi gwaka kiugo kĩnene handũ hanini tu ucimathire ũngĩkorwo na mbũri tuge Ngai akũhotithia na ndio ũrĩa mbũri imwe yendagio ici cia iria ũkorwo na mbũri ta 5 we na andũ aku wa mbere mwenywe iria rĩu na iria rĩa mbũri nĩ rĩega kwĩrĩa ng'ombe ndaneta arĩmi a ng'ombe cia iria rĩ ingĩona mũrĩmi wa ng'ombe cia mbũri cia iria no nyende kũmwĩta haha tũmenye nginya rĩrĩ mathabu macio. Governor arauga governor witũ rĩ kwĩtũkĩra minister wake wa director of trade and cooperatives George wa Mahiga aratwĩra tũingĩre cooperatives tũingĩre thothaitĩ icio nĩ tũteithagia mũno arĩmi mũingĩre thothaitĩ why mwanyitana nĩ mũkota kwendia indo cia nywega mwĩ hamwe na nĩ mũgota kũheo indo hũtha mwĩ hamwe tarĩ kũrehe ndawa cia veterinary ndawa cia irio cia mahiũ mwĩ thothaitĩ nĩ raithi mũno thirikari kũmũteithĩrĩria kũgũithagũithĩrio thogora na rĩrĩa mwacemania rĩ nĩ mũrĩ thomithanagia nĩ mũrĩ heganagia inyuĩ enyewe nĩguo tarĩ no mũmenye atĩrĩrĩ thothaitĩ yanyu nĩ andũ 1,000 andũ 100 rĩmwe nĩ marĩ mawaru koguo rĩ aya mũtigatinde mũgeka atĩa nĩ ũndũ wa tondũ ndĩronire ona ũrĩmi rĩ nĩ ũrĩ timing kana ndikĩo wonaga ũrĩmi wa mbura nĩ mũru mũno tondũ rĩrĩ muhandanagĩra inyuothe no rĩu waku wa kwĩrĩmĩra na kwĩhera maĩ ũkũhanda rĩrĩa ũkwenda arabu ona thothaitĩ nĩ itũmaga rĩrĩ tũingĩrane mũno nona mũingĩrane go socialize hena gĩtũmi kĩa mũcemanie haya nĩ tũkweheria andũ maretwo quacks nĩ andũ arĩa matoĩ ũndũ mekũĩte makĩũrũra bũrũri ũcio magĩtua nĩ mavetinarĩ magĩtũninagĩra mahiũ maitũ quacks nĩ ikũehera Nyandarua ate aikorwo mũndũ ti wa Kenya Veterinary Board no nĩ aranjarĩra kĩrĩa kĩretwo Kenya Veterinary Board yes nĩguo mũndũ gwĩtwo Badilisha areka mapatira nao rĩ nĩ kũ weed out quacks andũ metuaga nĩ veterinary na ti veterinary moka kuma gĩtũthũkagĩria ng'ombe citũ rĩu nĩ wakĩona Nyandarua rĩ hana icio ng'ombe icio ũrona hau nĩ freshian na rĩa ndainũka nĩ ngakũrehera iria haya hau kĩanda nĩ Mũrang'a tũhe cia Mũrang'a na njĩra nguhĩ mũno nĩkĩ tinyike ta cia Nyandarua munene akĩrĩ ũhoro ũgima mwĩrĩ nĩ kanini karũgano kau ka Mũrang'a nĩ ka kĩrĩa cia Nyandarua nĩ cio nene gavana wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata nĩ anjĩrĩirie nĩ atũmĩte Mũrang'a ĩtuĩke the first county to set up a health management information system no ukona IFMIS wona ya ugima mwĩrĩ ĩkuo to improve delivery of medical services at the level 5 hospital ndeto icio nĩ ciathira tũtirĩkĩtie the system will record and store health data so that it can be retrieved and processed to improve decision making ate kama gũgĩthiĩ thibitarĩ ndũrĩa bakũrio nĩkũ no kũhihinya marĩ hinyaga ũkamenyeka kama wana ũkagũkũ thibitarĩ kana anathondekwo kĩna koguo ũrathiĩ thondeketwo hatarĩ gũteanga mahinda good haya tũthiĩ back page ũtakĩarĩtie ndeto cia mĩtitũ back page haha nĩ haranyitana kama tondũ thirikari iraigire nĩ yeheria moratorium ya kũgiria ĩrĩa ĩragirĩtie president wogire ĩrĩa ĩragirĩtie ũtemi wa mĩtĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na 6 kumwe minister wake ũgwĩtwo Soipan
tuya nigo cio mukuona bica-inĩ rĩ the first Masai to be a cabinet, the first Masai woman nigo gatheti yandikaga the first lady from Masai community to become a minister, a CS. Nigo gatheti mwitaga why era mwitoguo niki tiko mutengora kiriguo she has made steps ne ara metal trailblazers no na ndora mekaga undu ari maria mbere no the first Masai why yani guthutukania kuu ni gwake tigo nduthutukanitio kama ni guthutukania andu taru ngira ate the first Kikuyu to ni gokire wa degree the first person ona kava basi makiuga county no nginya tigithukanie na ro wa ukabira ni horo morumo kava muge the first lady from Narok county hado akwe the first Masai lady. Okay, fair enough. Apana, fair enough. Ni mutugo moru muno tondu ri murenda tumene mutumia ona tutikomumena ndaramenwo arero riekite ni makinya mara ni tugitigane na icio tugigire hari haya riu ri president arauga tuteme miti riu minister arauga kuma hindi yo ri Njoroge ri ai twanangire miti turigo turatengera ithuothe twi mutito na tongo ona utukane aratetera ikinya riu ria thirika ria president munene wake kuga mitete muori riu heguthia atia haha riu ndui reke ngwira riu bururi ukuhana Jangwani riu ni twathuka na ti andu othe merirwo mateme miti andu amahirwo rutha ni andu aria licensed na kure Moro riu ithuothe twi mutito ange maingirite kuona fiti imagine makanjia guthimira broad imagine na magakomborithia gutuguta yani arabu ri ni mutu ria mukuru riu nginya micacana yani githaka ni gutherio kiratherio kana metha eno apana mogwikatia riu ri president akiriwa oigire tuteme riu haha atia riu no ungikiwa tutige Njoroge ithio twathikiire president ithio turekoria twerio ni munene atũrie tuthi mutitu tuteme miti ithio twi mutitu na matinga na tungo so ipantu ya minister wa maria maturigiciria raiga ni matumite forest rangers matumite thigari cia mititu cithigiririe uhoro cio wa illegal logging ithio turekoria twerirwo ni munene illegal activities mititu-ini itu kama wendu maratengera kuo amwe matengerete na fiti thidi ya kwira ni wajira imagine maguthukangia tu teru kirita forest na Roko Sasimoni forest umenya ni kuri mititu ire tuta commercial mititu commercial ni kuri tugaga atiriri tuhandite miti ya kwendia na ya gutema ni ya logging na ikoragwo no menya mititu ya Kenya ikoragwo ika cigana hectares cigana tukona eka hectares million igire no ya kwendio na ya gutemwo ya kwendio ri ni eka kana ni hectares 150 nanyita ndayua atukoragwo na hectares million igire no iria commercial kana yakwagirire gwitikirio gutemwo na miti yo yendio na ihuthirwo kurenga mbao na gwika maundu maria mangi mothe ni 150 koguo hari mititu yothe ya Kenya kuria twitikiritio kwa commercial ni 150 hectares out of the 2 million we tugwikatia akire ithio turekoria twerio ni munene aca matirirwo muingire mutitu gwatikire ndira mahetwo twerio tuteme miti niyo turatema sawa tabe tikire tugicokeria turore ngathiti ya no wega gwathika yes ithio turekoria twerirwo yeah Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rigio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Honokia mbeca he indo iria huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia
kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa kopia tũgũkinyageria nginya kũrĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa kopia. Kopia, maisha rahisi. Jerry wĩra ũyũ nĩ ũgũkuraga. Ũrenda njĩke atĩa? Ndakwĩra ũtigane na niwe. Nĩkĩ ũrenda? Kana ũrenda kuona Njomo? Ndamuona. Ndamwĩra ũhoro wothe. Koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku. Ũrona wĩtue nĩ wa Hunai. Niĩ mauwe. Hwainĩ ndĩrenda tũcemanie. Maũndũ nĩ merĩ. We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciakwa. Kamau nĩ nderwo kaũndũ. Werwo atĩa Njoroge? Nderwo mbũri njega ya iria yuma ngiri 40. Na nĩ gũkũhe ciringi na nĩ gũkũhe lita 3 per day. 40k 3 liters per day. Na thibitarĩ igũraga iria rĩu 200 per liter. Ciringi 200. Koguo mbũri ĩno rĩ nĩ rakũhe 600. Ciringi 600. Mehererie kĩ ciayo? Mehererie 150. Mehererie 150 ciayo. Koguo nĩ rakũhe ciringi 450 mũthenya. 450 ta multiply by 12. By 30. 12 nĩkĩ? By 30, sorry. Times 30. Tuone ĩrakũhe kĩ mweri mũgima. Ĩgũkũhe rĩrĩ. Rĩu kakirete inako. Ĩgũkũhe rĩu nĩ nyenda gũtara exactly 450 times 30. 450 times 30. Ĩgũkũhe 13,000 na 500. Koguo rĩ mbũri ĩmwe. Koguo rĩ ũrani mĩeri 3 ũrĩhe thirĩ wa. Ĩgacokia mbia ciayo. Kuma hau nĩ faida. Nĩ faida theri. Haya gĩcoke ũkorwo na rĩrĩ na mbũri 10. Tiguo. Mbũri 10 rĩ cirakũhe 135. Siapo uko sawa na iria rĩrĩ rĩ demand mũno. Rĩtiagaga kũgũrũ. Nĩ rĩa mũthenya nĩ lita 30 itingĩ kũgũrũ. Rĩtagio mũno iria rĩa mbũri. No nĩ ikĩrĩ ũrĩa ciakagĩrwo. Na itiheagwo thara. Na mĩramba. Iciheagwo hay na tũirio twega. Nĩ rĩ ũrĩa ĩroragwo. Mbũri ici ti cia kũheo mĩramba. Abunoasi. Tia kuheo kiria macoya. Acha, tithio gatemere ate miramba tio kaitĩrĩrie hau ate gacumbi. Nĩ ire na cianja cia marigu. Mbũri ĩno nĩ ũmĩcarĩrie tũnyeki tũmũ na nyeki he nyeki ĩrĩa ũkũhe. Na waigua mbũri ĩno nĩ pedigree he ũrĩa ĩroragwo. Ti ta ici cia gĩcenji. Nĩ kĩrĩa kĩothe ngĩ no cio akwĩra ũguo. Andũmĩra namba ya nginya mũrĩmi. Nĩ mũndũ reliable? Mũndũ reliable. So nĩ atũteithie. Andũmĩra nginya namba ya mũrĩmi wa kuma Karatina. Rĩu korwo twĩna mbũri ici irĩ tũrĩ merĩ. Nĩ atũtigire na time ya gũthima andamano ithuĩ Njoroge. Rĩu nona rĩu ũrĩa twathũkagia bũrũri ngathĩti ya The Standard nĩguo ĩratwĩra. Tũrathũkangirie bũrũri witũ. Rĩu nĩ kũrĩha. Ta rĩu rĩ no igua ciana cirahũrĩo na tia ngazi cia cukuru. Ciana icio rĩu thibitarĩ. Na mutikona ta ũndũ mũhũthũ ciana icio gũtũra na kĩũndũ kĩu. Ni na mwana ndakariganĩrwo. Kanitha nĩ rera mũthamaki itikĩrĩria andũ president. Wega gũtũthikĩrĩria nĩguo gũthũka makĩria. Itikĩra ũthikĩrĩria. Na ĩgacoka bado ĩkera na Raila Odinga tiga na mĩrũrũngano. Rĩu Raila araugire we no nginya maandamano mathina ya mbere. Kwanja rĩu wiki ĩno angĩarauga nĩyo nyina wa maandamano mothe Kenya. Nĩ harĩirie. Nake president araugire ndangĩtĩkĩra andũ erĩ mathũki bũrũri ũyũ. Handshake brothers nĩ mũĩ nĩa. Ndigũbatara ũtinda ngĩtenderia handshake brothers nĩ mũĩ nĩa mageithanĩrie. President araugire eco deal now firmly and decisively. Nĩguo. Na tũrerwo atĩrĩ page 4 maabitha 14 a borithi nĩ maguraririo. Andũ mũgwanja nĩ makuire no maabitha a borithi 14 they were hau gakona-inĩ nĩ wona ta imagine maabitha a borithi nao no mara they are also facing the brunt bearing the brunt. Ule imagine rĩu tukĩte nginya mũndũ abitha wa borithi nĩ akũgurara rĩ tũkinyĩte harĩ bũrũri tũgwĩta ũkĩa tũrorere tũgwĩka atĩa. Very good question. Wega nĩ atĩa tondũ tũtingĩtũra ũũ Njoroge. Acha hapana tũtingĩtũra ũũ no nginya ũndũ ũkinye mũico. Haya tuthiĩ page ĩngĩ.
rora aya nĩ andũ a Quickmart mũndũ aigĩte nduka yake nduka ndĩrĩ kĩndũ yoria mũndũ no mũndũ nĩ aihigaga mĩgũtha. What do you say? Ndonire ira ngari itu ikiguthwo na ihiga. Herugano rwekirwo nĩ Njagambwe na cuba na ihiga. Na cuba iraguthwo na cuba. Kimundu tu ni gari ni kieka. Gari you demonstrate. Do you demonstrate now picket? Yani ginya urimu nona go urimu ukona mundu cuba akagutha ngari. Yani I mean ni waria ngari ki. Ngari niyo na ngari ndiagikirie kura ngari niyo yatuma thogora wa mutu abatire avure kana ndige ndige kuga tukale hale ha inform educate entertain inform odirikanaga kaige inform entertain educate entertain kaige tuko hadirikanaga ndikaumeja yakire ai we njoroge tajira biashara ya mundu riu Quickmart ri Orioke acho ekurora na ndikite andu na mũthenya ũcio kwanja ndahingũrĩte page 8 ri nona nyanake cia kwa Jimmy na Ikuru andu marita muno makahuna andu mabati uyu ni mundu muhutu uyu ti mundu muhutu mundu ratora gitairi giko tagikio yathi Kamau no ndonge yathe weika ino no mugaragariria andu ingi riu ino ni tairi ni arutwo na kuria tiga thondeke nginyera tairi ino yathi gucinwo gwakio mwaki barabara kuria na Ikuru Rift Valley kwa Jimmy guko ni na Ikuru town guko na kuno kurathirwo hathara igana atia makire mashingi milioni 50 na Ikuru town niguo chair wa Nakuru Business Community chair Stephen Muri aroiga marathire hathara itahana yani bururi guothe no hathara acha ndire agociria andore ahoi ngai genuine ni mekwenda riu meyumirie ni page 10 tuigore na deputy president arauga deputy president araiga Raila Odinga arariha nyanake na ngenge cianake cirehe mayhem neke mayhem tio no ngui ti kindu kiega ona rito ndroigwo ria rihana mayhem Musalia Mudavadi nake arauga atiriri ati Raila aretha thirikari page 10 page 10 Raila arenda uria angingira thirikari ni aretha ngeithi arenda nusu arenda atinirio mugate uyu Edwin Sifuna ri arauga ati aronire minister agicakaya nyongo cia mahua ni cioragwo ni anake Alikuwa minister ne Sifuna orori alikuwa minister ashakaya nyongo mahua ni munyuore katarashakaya andu aria moragwo Sifuna ororiria ira marari na kagucia kuria gwa Citizen ndamonire haya hau kona ni president mena governor wa Kitui hega bicake hawi Julius Malombe ni arathiite mwena ucio wa Kitui na kuria araigire azimio kirerenda gwikari ni guthukia utonga wa bururi ni gutigirira utonga wa bururi no waharagana nigetha thirikari yage mbia cia gutongoria maundu ma maendeleo na kaiha bice ne ndongiwa ni president tondekirite gacati na bice muhurire wayo ri president wa kuro tubica tunini yo ni kana gwikirwo gabica kanini na gwikira karwano gake njegeke ni ya ngathiti Kani kararia. No, that is entertainment. No. That is education. Where does that in that's entertainment? Entertainment. Rugano tigacoka gwikirwo tari rugano rero na fataro tigacoka gwikirwo tari njegeke. Tari gakuhithirirwo. Na ni president. Kana tari kuihuria me kuihuragia maga fila. To filas. President rugano rwake ni page ngima. Ndakora riu page 12 ri riu ninge Nyanza nekuo president arathi Nyanza na azimio na arogire no iguthikua riga ni guthondeka mucemanio parallel haya riu president hare ri azimio na yokoro hare na aya PS yoretwo Molo PS njigwa gitwo Raymond Omolo uyu wi hau ni irugari yake araiga atitiria kiuteti ni ria gucokia ngatho no ne etete ateti ni etete nginya andu aguthurwo mwena ucio wa Homa Bay waneta muteti ri ndongigwa iruga tiri oteti muteti anatonya handu ona uthoni-ini waku ona uhiki-ini no ari oteti
Ningwenda riri kama una gitio kinene. Opejio tuliri. Nona huandikitwo tragedy. Tragedy, yes. Grade 7 boy commits suicide at his family home. Kana ka miaka mugwanja ni karerutire muoyo na njira ya kwiita. Grade 7. Ka grade 7. Miaka na miaka 13 ni ka grade 7. Gathomagira Naivasha DEB Primary School. Kare itire na muhindo. Na korati kariu ni twakinya twana tuna. Ati muciari ori ori kana umwe wa andu aku ori ori araugire kuna depression in Naivasha. Kuna financial crunch, utire na bia na kuna drugs. Na korati katrire ru ciana inya ni ciuragite. Mwana cio wa Naivasha, Lakeside town. Yeah, Naivasha kuna thina muingi muno wa drugs. Na wa bia. Wagi wa bia, maundu mamwe makare kindu kiretwo depression. Riu mundu ako mwana akona riu ri muno cio Naivasha kwina mathina maingi ningi ni gukwite andu makiria 20 ni undu wa kuguthwo ni ngari nona tathoma the second since the year began close to 20 operators in the town have been killed in road accidents andu aduthi niki gituma kundu kwi miago gutiagaga dawa taru ngero wa Mombasa na Naivasha ni kuri ni tondu riri waganu muingi ni utwaranaga na drugs waganu na drugs ni itwaranaga maundu mamwe onaga andu magika meganithie ri mamekaga tondu me iguru me hai Garito ndire na undu ungi reke turikie na cartoon ka Daily Nation if you allow me with your indulgence garito ya Daily Nation turikie na cartoon no atekira yes thank you page 18 egagatia uria wari riri uria wari Attorney General Hedio with your indulgence, Mr. Speaker, sir. Can you honor? Yes, allow me to be an amicus curiae. Page 18 cartoon. Ni athuri ari maikaire the. Umwe ekirete nguo ta cia majeshi na cikandikwo ara. Ucio ngi ena gitete. Uciana ta matumaga hedi aturaga ahoro acole togabica akirira riu handu hakurira ni kumaka araigua hiuheirwo mutwe athuri aya eri ni mang'ethanĩire no mwena muthi na kiu ni kimuthi na gatagati kao ri ni mathanduku makuo ni mathanduku ma atigaire na endwoneire rukire kire kiroranio hau iguru ri rukira kiroranio hau iguru kurorania atiriri how many more ni angi aigana magukua tondu mamatharuku ni mandu akuo nigetha inyu mutige kuhutatanira nigetha mwaranirie ri tondu nona hari metha tene hari metha metha ya igirwo mathanduku nginya yaunika na ndeci metha ni yetagwo bipartisan itiguo ni uhuthu ni ukuru na mundu arorete na gwake mundu arorete na gwake utirenda kwaririo uri ungi no hewe na muthi muthi ndotono Nikirigira mukenge gotha mundu mutwe. Ni ndotono. Na ndotono. Ena yo hau. Ya kurwa. Ni na thogithi cia yero ta yero. Tuthogithi twa yero. Na kengenda kinya kira kiara githuti kihoge kirago kiara githuti kiega militant. No na kenona na kuria rorete na kuria rorete tamarore mundu arorete na gwake uria arorete na kuria na kio akarora na goku kuria riu mwandiki ori atiriri ni angi aigana megukua nigetha inyueri mwaranirie nigetha mwaranirie ri ni andu angi aigana murenda makue turikiria hau ni andike ngongerera ni thiini wa ithaa ria thaa igire tuko na entertainment galore twina Samido naguo na Machete himself Jisega Tutu the king himself nako ina natwari na macoke matwitire ndumo nene muno ikuria Meru Meru ni kwa Dubai na ni njetekeria ngetie kana Catherine Magua ni mukinyu twari uhoro wa CRB kuri andu maikagio mare mone kuri ha mathire guthiaga atia mathire ma tukombaga mathimu digital lending and all that taru mundu ta wabogwa kana ruto na ikirio CRB ni ngwenda ataro uria angiuma kuo na wanekio CRB ucoke umere no ucoka wero ni rege umuthi ndaigwa kuomoka siasa that's a very good thing ona ndoigwa ni ona ndikwenda kwaria muno ithaa ria thaa igiri ngwenda turingithirio rwimbo wega coka tukimari na tukiuria kuria magitwira na nje mundu gwitwo Samido na mundu gwitwo Gatutura na ndu bakiri no rumiriri munene muno tuturagio niki ni kwiyumia geitheka muno Sir James na tha cia Ngai thank you na cio itotoirie
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire.